Mũtumia ũcio arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wake kũhithũkĩrwo na gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri icio iria itarĩ iramenyeka mũigana wacio iria iracokire irethara cierekeire rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy. Ndĩ gũkũ Nyahururu thibitarĩ thutha wa mũtumia wakwa kũrathwo nĩ mĩkora ĩkamũratha ĩrĩ thutha wa nyũmba, mamũhũra rithathi ya kĩande-inĩ guoko-inĩ yaumĩra na mbere. Kũringana na mũthuriwe Wilson Wambũgũ nĩ atĩ mũtumia wake ararĩ o mũciĩ akĩruta mawĩra make kũrĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa arahithũkĩirwo na kũrathwo. Na rithathi ĩyo nĩ rithathi ya mũtũra mũno tondũ mũgũithirie thĩ, yamũgũithia thĩ rĩu ndanahota gũkĩra, atuĩka unconscious, oywo nĩ ciana atwarirwo nyũmba, rĩu marĩ nyũmba nĩrĩo gwacoka gwĩtanwo. Na mũtumia ũyũ nĩ akorirwo mũciĩ nĩ andũ aya mehithĩte mbembe-inĩ, marũgama haraihu kidogo atekũmona atekũmenya, akĩruta wĩra wake wa mũciĩ, ahũrĩrwo hau mũciĩ rithathi. Na nĩ ahũrwo kuma na thutha tondũ ngwĩciria agarũkire agĩcoka nyũmba rĩ, ahũrwo rithathi. Wambũgũ augĩte we ararĩ taũni-inĩ ya Kĩnamba rĩrĩa ngero ĩrahanĩkire na thutha wa kũmenyithio arahũra riboti borithi no arakora mũtumia wake nĩ arahonoketio na akaguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Ndindĩka kũrĩa ararigitirwo no aracoka gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu nĩguo kũheo ũrigiti wa mwanya. Wambũgũ marĩ na Patrick Macharia ũrĩa mariganĩtie maugĩte atĩ njangiri icio ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na gũkohora mbembe ona itarĩ irakũra wega ũndũ ũrĩa ũraiga aikari na wagagu. Rĩu kũndũ kũu nĩ kwĩgĩte insecurity mũno. Marire makĩhũrwo ũtukũ kũrambĩrĩria thaa 7, andũ acio nĩ marũmĩte gũthiĩ kuna mbembe mĩgũnda, na nĩ ũndũ matũire the last 2 weeks kũgĩra mbembe na makunia mĩgũnda itũ makaingĩria mũtitũ ũcio wa Laikipia Ranching. Andũ aya maraumĩra day and night magakohora mbembe magathiĩ nacio na makunia, marangĩirwo kũrĩ arĩa makuĩte a gũkua mbembe, kũrĩ arĩa mararangĩra andũ arĩkũ na mena mĩcinga othe, ona acio makuĩte mbembe makorwo makuĩte mbembe na manyitĩte mũcinga. Oho mongereire atĩ ngero ici cia wĩkinaĩ ironeka ta iracokereria amu makoretwo makĩona njangiri icio ikĩũrũra na kũrathũkia mĩcinga hatarĩ na ũbacĩrĩri, rĩu makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na njangiri icio. Maugĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na mũigana mũnene wa maabithaa a borithi arĩa makoretwo makĩhũra mĩũngũrũrio matũũra-inĩ matiganĩte, harĩ bata wa thirikari mongerere hinya nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na njangiri icio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.